Kuririkanie horo igie Konza todo nakio ni nda kuingiriria kuria Konza City orona kuria kurako university na baithe ginya ni ambiriirie orona kuria kurako command center yani Konza City is a smart city kundu guthaka muno makiria tutiingirite hau kabere turahirwo mweke wa kuingira ni joy producer ni gukuonia fururi muthaka na phase 1 ri turakuria ginya farane njikire rami C1 ni thondeke undu moranganirie ningi tuigure ginya kimbo cia ku ciothe iragera rungu underground yani maisha maku ndireciria ni maisha ta ma Dubai. Konza City rakwo a smart city ihana Dubai ati haha niho hena mikawa ndungikora petrol station haria hena petrol station ciho ciothe haria hena cukuru ciho ciothe haria hena industries ciho ciothe ndiye kana ukona city teno thini wa Kenya. It is one na ikiri haria Mombasa road wahituka Gitengero hituke Athi River uhituke Machakos Junction hau mbere ni gukora Konza City fururi muthaka ungienda gutura kuo na ndoke habenire guthie ginya building iguru ngikuera aerial view ya kuguthi uria kuhana kondu guthaka na gwakitwo muno within 2 years turerirwo riu maundu megukorwo nyumba nyingi cigukoo irugamite and we thank God tonduronia kamwe ka kuingira kunigetha ri andu maragura Konza bakamenyekete maraigithia tondu ni opposite Konza City. Riu Konza City ri ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Konza City. Konza City hutĩtie Mombasa Road na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Mombasa Road rĩ waingĩre 3.5 kilometers na 1.5 kilometers niho tũrendirie Konza phase 1 na tugacokia ngatho tũne mwaninire na tũgĩkũnengera title deed we ũtagĩrĩte wabici Konza phase 2 ino twĩ nayo rĩ no iwe 3.5 kilometers kuma gate-inĩ ya Konza City. Old Mombasa Road ikĩrĩire mũgũnda witũ gatagati size ni 50 by 100 ukagura cash nye 540 installment 590 ishigi urute deposit ya shiringi 1,000 ishigi uri heka hora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 gacokia ngatho muno makiria tondu kuma ndakuonia Konza City uri hana thiini andu aingi ni maigithitie ngatho nyingi kuri nyue na to wega ndiganirwo athi ni turaheana ngari muthemba wa Toyota Passo wa twarikia mugunda uyu ni kuri mundu umwe wanyu gitakiheo kia Easter ukainoka na ngari muthemba wa Toyota Passo kiria kia mwanya muno na kirangenia nikigiki waigithia nakio ni dhahabu korwo no wone mweke wa kwirorera video iria ndirakuoire kuria ronio ni uku understand ndirari horo wa Konza City haha niho gathiaga nduka guku kurakuo matuka manene kurakuo na mutaratara wa smart city ta kuria Dubai nikuguo we kwenda kuigithia Konza ndigukwira we broti mugana igiri no wona video ici wetwire shira cia Konza City sawa we ni wewe kirio gakorako dhahabu theri ndoka inbox yakwa sorry gwikiria mafu 0798008008 0798008008 orosho kono ni mwana yani kagwikirie mafu inbox shagura riha na niguthirera thira kugwihika ike